Ina mbere na ndereti toro cine romuthe irarongoreria andu ethi mathina mabataro na niki giki andu ethi makoragwo hihi makienda gukorwo magikirwo ni atongoria ao atongoria ria mathurire na turi na Jabai witwo Waithaka wa Kamau kana Roikonyana wa kuma kuria Kagundu-ini kuria Kandara Murang'a County ni mundu thomete maundu megi uteti thini wa University ya Nairobi na guku ithu tuheaga andu othe mieke ya guka tukarora maundu matiganite maria marahutia matura maitu ona marahutia bururi witu beu jere ne gumeiro ni kindu gitagwo kabira riku kura mucamanĩtie ri nurona kabira ku tucamanĩtie no njuge ukabira no wage tondu tucamanĩtie andu a Kiambu andu a Nyeri na andu a Murang'a o mucamanĩtie aria ma kuma Gikuyu-ini acio ni akuma Gikuyu-ini aria ngugwetete haria kabere kuma counties ici ingĩ ni Kwale kwina mundu umwe woka Baringo ni muyuthi umwe woka Mandera ni muyuthi ungi umwe riu acio ni amwe aria maratwariria no ona wathikiriria ku andu makiaria ri uhoro wa ukabira wikuo na ni thina umwe munene muno twinaguo ni thina ati ukabira ni thina tondu ariri tareu ucio wa kuma Baringo ri ni Mukarijini na atwiraga we ni reformed Katorasla kana ni mundu cenjetie mithire yake hau tene arutaga wira wa ari muici wa ng'ombe muici wa mahiu egio kiu nikio kiugo kiria ngucaragia ari muici wa mahiu riu ithuĩ tuikarite kuu ona korwo mundu ndekumwira ri ni urarora ukona ai ro mundu ahano muici kana korwo riu ni toy wa Mandera ri warora ukona ringi ni tegu ni uhoro wa Al-Shabaab muno ni tu associataga na andu acio kana ona akeri ringi akeria tondu kuu turauga tukorwo na tucitaga atia na ndereti kihuthire kiugo gia githungu ndereti candid ati nduri no ndurahitha we aratwirire kuringana na uria kwaria shararuku one kwaria shararuku kumukania ndeto fiu kuringana na uria moya Gikuyu ri moya Gikuyu ni ici no we aikarania na Gikuyu ri ni arorire akiona kaundu gaka ga gukorwo we muici ri ni to nginya ukorwo we Mugikuyu ni getha ukorwo we muici ni gukora ona kabira ingi andu ni maiyaga na gutire rurire ruici ni mundu ni one ukoragwo ni mundu ukoragwo muici riu agatwira we atanaingirana na Gikuyu oya Gikuyu ni ici no ingirana nao akiona ni andu aria marutaga wira wao na kio muno thini wa bururi uyu witu na ona hari ungi wa ucio wa Mandera na kia gatwira aratutarageria gatwira he kundu atumia a Gikuyu atwiraga nio ehokeku muno tondu ni ukunengera mutumia ucio mbeca cigana ona agathii akarutithia wira na hwaini ni ari kurehera no atumia ao a Somali nikumunengera mbeca agathii na ndacoki uguo maundu mau ma Ugikuyu ma ukabira ri ni maundu makoretwo magitugia na mamwe ni tumetaga stereotyping kana ukona mundu tondu ni kabira fulani ugeciririria ahana no na macio ni maitia manene muno ugeciririria kabira yothe ihana uguo na meciria mehoma toire kuo mandira maundu ma tene ma miaka mingi andu gutinda makimena kabira ati ni tondu wa tuiguaga na ndeto icio ti ndeto njega ithuĩ tutibatie kumena mundu tondu wa kuigua mundu akoragwo ari mundu eika gutire ruriri rukoragwo ruhana maundu ta macio tereke tuthire kwanyu Murang'a he maundu mwikirwo yuthi Murang'a maundu ni kwina momeke na kwe marateithia andu na kwina mo matari meke maundu ingienda maekwo ma karu ni kuri indo twitaga polytechnics bwana kama yes kura gwitu Murang'a na ni tui polytechnics ni devolved function kana ni wira wa county governments taru gwitu Kagundu ni kuri polytechnic itago Kagundu-ini youth polytechnic polytechnic iyo kana ni tubitaga gigwitu tukamita kiganda handu hagutinda ukiuga polytechnic ukauga kiganda polytechnic iyo ri ndihetwo equipment iria ciagirire nigetha ihote guthomithia mbeu njithi maundu maria magirire guthomera ku taru ni nyona ni mathomithagio horo wa masonary kana gwakana mahiga ni mathomithagio horo wa welding ni ugucinirira no thio ugakora ona mwalimu matire woria manager wa polytechnic ni ki mwalimu guku gutari agakwira county government ni rato frustrate uguo ni tukoretwo na mathina ta macio ono horo wa
mbeũ njĩthĩ kaingĩ nĩ hakoragwo na ũhoro wa kũbatara kũnacha talent kana kũbuatĩrĩra iheo ciao ũgakora kũrĩa gwitũ Mũrang'a rĩ maũndũ no kwĩrwo twĩragwo media-inĩ no wathiĩ in the reality ũgakora gũtirĩ tarĩu he mũradi twereirwo wa One Youth One Cow kũrĩa gwitũ Mũrang'a ndiũ kana wa wĩiguĩte One Youth One Cow rĩ yarĩ mũbango wa gavana wona ingĩra wathani-inĩ rĩ ahakikishe nĩ ekũhe o mũyuthi nĩ gũkorwo na ng'ombe na haha ngakorwo na thĩna na mũbango ũcio tondũ wa rĩrĩ tũtiũĩ rĩrĩa public participation yekirwo no cio nĩ ũndũ wĩ gatiba-inĩ wagĩrĩire gwĩkwo tũkiuga ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ tũkwenda kũheo ng'ombe. Aya thengio hena mũndũ ũratũma ciũria gũkũ Facebook page-inĩ ya Njoroge wa Gĩthĩnji na rori ũhoro wa barabara kwanyu nĩ thondeke iria cibatiĩ gũkorwo igĩthondekwo nĩ county aca ti thondeke ta rĩu kwĩ mũbango wĩrĩga kũrekererio wetagwo 1 billion shillings road project mũbango ũcio warĩ tinga ciũke ireme mefutĩti tondũ mefutĩti nĩyo ya county government iciũke ireme mefutĩti ciarĩkia kũrema mefutĩti rĩ gũke gũitwo mahiga na rora ciũke ikindĩre ta rĩu gwitũ sub location ya Kagũndũ kwarĩmirwo mefutĩti ĩrĩ na kũmwe kwarĩmirwo tondũ hayo hiki warĩho ũcio ũngĩ warĩmirwo tondũ itũra-inĩ rĩu nĩ harĩ na handũ harĩ na mathiko kũndũ gwĩtagwo Karĩti sub location na nĩ tũrarĩ kuoira maratwĩrire kũu mationire tinga na no wodi ya Kagũndũ na tinga ĩno rĩ yaumĩte thĩinĩ wa county government he barabara ĩno ĩtagwo Karĩti gũthiĩ Kagira Karĩti nĩ Kagũndũ-inĩ Kagira nĩ Gaicanjirũ barabara ĩrĩa andũ ĩkwate tondũ nĩ ndĩrona andũ makĩũria mũno ũhoro wĩgiĩ barabara ĩyo kaĩ na mathĩna marĩkũ barabara ĩyo ndĩrĩ ya thondekwo ĩbatiĩ thondekwo nũ iyo nĩ county government na nĩ ĩmwe ĩrĩa ciagĩrĩire rĩu thĩinĩ wa 1 billion roads project rĩ nĩ ĩmwe yagĩrĩire ĩteithĩke bara ĩyo ĩthondekwo ĩkĩrwo akorwo nĩ mahiga ona gũtuĩka nyonaga andũ ayuthi arĩa mathiaga na nduthi nĩ maugaga kaingĩ korwo nĩ kũũrio kwao barabara icio citingĩkĩrwo mahiga cingĩkĩrwo maramu tondũ mahiga macio nĩ macokaga magatarũra mĩgũrũ ya nduthi ciao. Haya he mũndũ ũretwo Sami Karanja aranjĩra ngũũria atĩrĩrĩ yuthi mangĩteithĩka atĩa na 30% ya thirikari matarĩ na mbeca na contract cikĩendaga mbeca nĩ gũkũringana arauga matarĩ na mbeca atĩa tondũ ta rĩu akorwo nĩ mbeca cia kũruta wĩra rĩ wa mbere kwĩna youth fund nĩ mafinancaga kĩndũ gĩtagwo LPO ũguo nĩ kuga wona wathiĩ waheo nĩ wĩra nĩ thirikari ya hĩtũkia rĩ nĩ ũgũthiĩ kwĩ youth officer nĩ gũkũhĩtũkĩria mbeca ũhote kũruta wĩra ũcio no he thĩna ũngĩ ũcokaga ũgoka bwana Kamau ũgathiĩ ũkaruta wĩra na county government kana ona national government na wĩ mbeũ njĩthĩ ũgacoka ũgeterera mbeca ũrĩhwo ũgeterera na rĩngĩ ona ndũkiuma na mbeca icio no igua rĩu harĩ ũthire wa komba mbeca tondũ youth fund rĩ ti mbeca ũheagwo oyathiĩ nĩ mbeca ũgacokia na mbeca ici wakinya ihinda rĩrĩa wagĩrĩire gũcokia ũtacoketie rĩ nĩ ũkwambia kũũrio mbeca wagire gũcokia nĩkĩ ũguo haha ngona korwo thĩinĩ wa thirikari icio no tũkorwo na atongoria mbeũ njĩthĩ rĩ no mahote gũtindĩka maũndũ ta macio tondũ rĩu niĩ mũyuthi angĩũka njĩre niĩ nĩ ndĩrarutire wĩra na county government na ndirĩhĩtwo ngũmwĩra rehe maratathi maku niĩ thiĩ nyingĩre wabici icio tondũ ndĩmũhe mandate ĩyo nĩ ikaria nĩ andũ ĩyo ya gũkorwo wĩ mũthure na nĩ ũkũhota waingĩra wabici gũtirĩ mũndũ ũtegũgũcokeria kĩũria. Thengio Ndung'u Julius aracokia ngatho kũrĩ Inooro TV nĩ ũndũ wa kũhe mweke andũ ethĩ moke meyarie. Thengio mũno Ndung'u Julius na aranjĩra ngũgeithie wĩkuo mũno. Hena mũndũ ũretwo Charismatic Karihe onake no ngatho aracokeria Inooro TV na Royal Media Services nĩ ũndũ wa kũrehaga andũ ethĩ meyarie na makorwo makiuga mathĩna marĩ namo. Thengio mũno Charismatic Karihe aranjĩra nĩ akũĩ ngũgeithie mũno. Hena mũndũ ũngĩ aranjĩra Ken wa Soweto wewe wa kĩama kĩrĩkũ angĩkorwo nĩ ũrĩ kĩama gĩa ũteti kĩrĩa ũnyita mbaru? Niĩ ndanyita mbaru kĩama kĩa Jubilee. Nĩkĩ? Tondũ kĩama ngĩambĩrĩria na thirikari ĩno ya Jubilee rĩ nĩ ĩronania nĩ ĩraiyũkia mũno mbeũ njĩthĩ. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ Kasarani hĩndĩ ĩrĩa
ciama ici ingĩ cianinagwo nĩgetha ithondeke kĩama kĩmwe kĩa Jubilee na ona ukirora nginya andũ arĩa maroka kwaria nĩ mbeũ njĩthĩ na he mũndũ ũmwe ndiaririkana rĩtwa rĩake nĩ ũmwe ũhũthĩka ũrutaga wĩra ũyũ wa kwandĩka kũgemia matatũ mũndũ ũcio rĩ ndarutaga wĩra wa wabici agathiĩ agaikara thĩ wabici agemagia matatũ no kona thirikari nĩ ĩraiyũkia ũndũ ũcio na nĩ ĩrageria kugucĩrĩria muno mbeũ njĩthĩ moke thirikari-inĩ yani na gĩthũngũ tũngĩsummarize nĩ kuga thirikari nĩ youth friendly na thirikari ĩno rĩ to ĩragĩthondeka kĩama kĩa Jubilee haya thirikari ĩno nĩ youth friendly Mũriũ oithaka wa Kamau thirikari ĩno youth friendly noyo ũrauga atĩ mwaruta wĩra mũtirarĩhwo etiguo na nĩ youth friendly no mwaruta wĩra mũtirarĩhwo mbeca na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire thirikari ĩno youth friendly nĩyo ĩtamũthondekeire mawĩra inyuĩ andũ ethĩ ĩrĩa friendly kweli ĩtamũthondekeire mawĩra haha ĩrĩa ndĩrauga youth friendly rĩ nĩ national government tondũ menye thirikari ona gũtuĩka rĩmwe nĩ tugaga ũguo andũ makanyita ũrĩa gũtarĩ rĩ thĩinĩ wa Kenya thirikari cikorwo cigĩrĩ kwĩna ya national ya governor ya national ya president nĩguo ndĩoria atĩrĩrĩ nĩ ĩrĩkũ ĩhatĩrĩirie youth nĩ national kana nĩ county nĩ county koguo national nĩ njaga national ndirona ĩ njũru nĩ atĩ mwĩkĩire national government rĩ ndigũkĩgwetete ũhoro wa NYS kũrĩa mbia iria yagũhetwo mbia cianyu ona no ndũ ti thirikari ĩrĩte nĩ andũ ciũmbe marĩte mbeca icio mũbango wa thirikari warĩ mwega mũno ũcio wa kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra ona ũyũ wa mbeca ici cia Uwezo Fund ona cio ciagĩũkĩte iteithie mbeũ njĩthĩ atumia na andũ arĩa me mawathe ũguo nĩwona thirikari kĩmaratathi na policies nĩ maratwĩciria no andũ arĩa me kũu ũguo kũrĩa maũndũ maya mara implementwo amwe nĩo mena mathĩna tondũ nĩo marathiĩ ũguo magagĩtũhũra cenga ũgakora mũndũ nĩ akĩrambia mũhuko wake thengia wa NYS na Uwezo hari ũndũ ũngĩ waithaka ũngiuga project ĩkĩtwo nĩ Jubilee thĩinĩ wa kwanyu Mũrang'a ĩrateithia youth ya Mũrang'a okay iria ciĩkuo citirateithia specifically mo youth irateithia andũ othe no na youth no maragĩteithĩkĩra irĩkũ utikĩrĩ no horo ũyũ wa gwakia thitima ayuthi tarĩu gwitũ thĩinĩ wa Kandara ona ira tũrarĩ handũ hetagwo Mahuria okay thitima rĩcirĩ Kenya yothe ndĩrenda specifically Mũrang'a harĩ ũndũ Jubilee ĩkĩte wa gũteithia andũ a Mũrang'a ũrĩa ĩkĩte wĩra ũrĩa ĩrutĩte rĩ nĩ wa gũteithia bũrũri wĩ wothe no Mũrang'a yo ĩkahatirĩ haya he mũndũ ũretwo Zachary Maina arajĩra ngũgeithie nauga atĩa arauga twĩrute no ũhoro wa kũrĩa America ũhoro wa Kenya nominations no mũndũ ũgwĩtwo Karoiro J Kamau arenda ũtũtare tũrĩ ta youth ũrĩa tũngĩmenya mũtongoria mwega youth ĩngĩmenya atĩ ũyũ nĩ mwega ingiuga atĩrĩrĩ mbona kama kũmenya mũtongoria mwega rĩ wa mbere mũndũ ũcio agĩrĩire gũkorwo nĩ araikarania na ithuĩ ti mũndũ tondũ tarĩu nyonaga kaingĩ ũkoraga mũndũ rĩngĩ heane ngerekano na kũrĩa gwitũ mũndũ atũraga rĩngĩ Nairobi hĩndĩ ya gĩthurano yakinya mũndũ ũcio nĩguo aroka gũtũhoya kura mũndũ ũcio ndũngĩmenya Nairobi ndĩraheana ngerekano na Nairobi ndirauga Nairobi gũikara nĩ ũru no ũkoraga rĩngĩ nĩ rĩu kaingĩ kũrĩa gwitũ tũhũthagĩra mũndũ enja wa Kagũndũ-inĩ tugage Nairobi rĩu kũnyihia ũhoro ũcio mũndũ ũcio angĩkorwo Nairobi rĩ angĩmenya atĩa mathĩna marĩa twĩnamo tũrĩikaria Kagũndũ na Gĩkũyũ akiuga nyũmba ĩyo nĩ mũroki ta mũrari ũguo mũndũ ũrĩa rĩ reke twambere mũndũ ũyũ tũreta mũtongoria mwega rĩ nĩ mũndũ ũraikarania na ithuĩ atĩ rĩrĩa kwĩna mathĩna fulani gwitũ Kagũndũ akorwo nĩ ta wagi wa mawĩra mũndũ ũcio nĩ aramenya akorwo nĩ ta rĩngĩ thigari ũrĩa ciũkaga ikanyita andũ ovyo mũndũ ũcio ekũu nĩ aramenya na nĩ oine nginya na thigari icio na nĩ egũthiĩ amorie andũ aya tondũ nĩ maramanyitire rĩ mũrakĩmanyitĩire kĩ maũndũ ta macio ũguo na njĩra nguhĩ ũrauga atĩ andũ mathure mũndũ ũrĩa maikaranagia nake mũndũ ũrĩa ũkoragwo kũu mũndũ ũrĩa ũranyita na ũrataũkĩrwo mathĩna marĩa andũ marĩ namo na mũndũ ũranyitanĩra na mbeũ njĩthĩ haya hena mũndũ ũranjĩra ngũria atĩrĩrĩ ũrenda atĩa na Kagũndũ-inĩ Kagũndũ-inĩ rĩ niĩ ndĩrenda nĩ tũkoretwo kwa ihinda inene rĩ tũkoretwo twĩ nja wa thirikari thĩinĩ wa Kagũndũ-inĩ ngiuga twĩ nja wa thirikari rĩ ndĩrauga mũtongoria ũrĩa tũkoretwo tũgĩthura eta kansela kana MCA rĩ nĩ hĩndĩ arathurirwo na kĩama kĩrĩa gĩ thirikari-inĩ na hĩndĩ ĩyo yothe rĩ ndirona maũndũ tũngiuga
ekite maguteithia andu akagundu kana guteithia mbeu njithi uguo ni ingienda tugarurire tondu taru tu compareaga gwitu kagundu na murimo wi hau kundu twitaga Gaicanjiru na andu ni moragia kai kura Gaicanjiru indo ciao ciumaga ku cia kagundu itaroka na ringi ni indo irauma gwi county government taru he handu hetagwo Ndiri-ini andu a area yo maraturaga manegenaga tondu muhaka-ini wa Gaicanjiru na kagundu na hena bara ikirite uguo bara ya mwena wa Gaicanjiru ri ni thondeke undu ingigereka either ni kure kana ni kware no waringa murimo uyu ungi ugithie na gathigeri bara yo raturite tari thondeke na eno ingi yathondeketwo ni county government uguo kona MC uria wa Gaicanjiru na kiri mundu ni mbeu njithiri akoneka tena mayo gukira uyu wa guku gwitu kagundu na nikio ingienda no nyende twambiririe na gucenjia utongoria wa kagundu tondu ni ndita mbeu njithiri ndirarora ngona akorwo ni andu anduthiri mundu ucio riria kwaura na bara ndiragereka taru he andu njiguagira tha muno a sub location ya Kariti andu acio bona kama ukungiura matithukumaga kindu tondu bara main road yeho na ikiri na rami no ru kuingira na ku miftetini yo bara icio ti thondeke uguo mundu ucio nena family ri egucokeke atia hwaini na ndari na ndakiri kindu athukumire muthenya ucio na maundu mekuo mbeca ciku cia thirikari ciagirire kuruta wira tondu tari Murang'a county ri tukiheagwo on average ya 5.6 billion o mwaka na mbeca icio ri tutikiagirire tuone wira uri irutite thiini wa ward itu thank you no Wachira asante sana na uri ukaringi turore maundu ma mbeu njithi kundu gutiganite thiini wa Gikuyu-ini na mundu tagwa Njikwa Kimani ajira ngugeithia muno akoragwo guku kwa Inooro TV thengio muno ucio etagwo Waithaka wa Kamau ni wa kuma kuria kagundu-ini Kandara Murang'a county tukoragiriria uhoro wigie uteti wa andu ethi utongoria wa andu ethi na mathina ma yuthi mathina ma andu ethi nderi umuringi muno andu ethi thiini wa bururi wa Kenya ni mwini umwe na rajira bururi ungi agwiciria uhoro wa andu ethi ino ni bomu twikarire Njoroge Githiji uka nigetha mututhomithie uhoro wigie gubanga uciari kwi njira nyingi muno andu mahuthiraga cia gubanga uciari iyo ni ndereti itangienda ihituke tuthomithie uria tugwika ati ni undu wa ati na ukorona Jane Kishoyan uyu ni ndagitari tugithomithie uria tugwika tubange uciari ndegure kuri America arume ni marahe cindano marathecwo mundu ageka ati no mbere yo Prince Simon Makagare wa Makagare nego katuinire araina ika na araina na gita na keyboard na tukimumenye makiria ni ndithiete ndio guku twaye gucokera tabarire no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini njitagwo Kamau Akane.